Bũrũri wa Kenya ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri manini ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa maiyũkĩtie ũkui wa nduthi na njĩra nene. Na kuma rĩrĩa ngari ĩno ya magũrũ merĩ yarugũririo bũrũri-inĩ, ĩkoretwo ĩrĩ ta nduano ĩrĩa ĩhũthĩka nĩ aingĩ gũtega ciringi. Ĩndĩ ona thengia ya rũĩ rũrũ gũkorwo rũkuĩte ciũngũyũ nyingĩ, mũramatĩre wa nduthi bũrũri-inĩ ũkoretwo ũrĩ na gatithio karĩa gatembũrangĩte tũbuti twa atwarithia a nduthi, na rĩu makirie gũthiĩ njaga. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Ona thengia wa nduthi kuongerereka na gĩkĩro bũrũri-inĩ na kũgathĩrĩrio gũcangĩra hanene ithukĩro-inĩ rĩa ũtonga wa bũrũri, thĩna marĩa makirĩte rũhonge-inĩ rũrũ mahana o ta ngũkũma ĩrĩa ĩnyitagĩrĩra rũa-inĩ rwa ng'ombe kũmĩnyua thakame, na o kahora ĩhatĩrĩirie rũhonge rũrũ rũrĩa rwagire mũrũrũmbũiya. Sekta ya nduthi ũhana tarĩ wĩra ũraninwo, na thirikari nĩ yatwĩrire nĩ gũkiriĩti mawĩra. Ũyũ nĩ ũmwe watigire wakiriĩtwo nĩ Kibaki. Uhuru nĩ araũtwarĩte wega. Nduthi nĩ ciarehire thĩna mũno, tondũ ũngĩtara mĩaka ĩho ya tene kuma 2010 na kũu nduthi nĩ ciarĩ na baida nene mũno, ndũngĩringithania na tarĩu ihinda-inĩ rĩrĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo gũkora nduthi wagũra ngiri 60 na ngiri 70. Thaa ici tũrorete nduthi tũragũra ngiri 200, ũguo tũgakorwo twĩna thĩna mũingĩ wĩgiĩ nduthi mũno. Kuma hĩndĩ ya Kibaki mũndũ nĩ ahotaga kwĩgũrĩra nginya kabũri kana kamori. Ũmũthĩ ona nguo gwĩkĩra no thĩna, no na ici nĩ ndarũku. Ũgageria gũcokanĩrĩria 500 na rĩ ũgũre gakuo kaheho ndũngĩhota. Nginya mĩrimũ nĩ yanjĩtie gũtũingĩra, nĩ kũremwo nĩ gũcokanĩrĩria mbeca cia kũgũra nguo cia hinya. Imwe cia itũmi iria itũmĩte rũhonge rũrũ rwage kũramatĩka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kwaga gwĩkĩrĩrwo kwa mawatho na mĩtaratara ĩrĩa ĩhĩtũkagio nĩ thirikari thutha wa ĩrĩa ĩngĩ, ungumania barabara-inĩ, wagi wa mĩtaratara mĩandandũku ya ũheani wa marũa ma ũkui, tũrĩa nĩme, gũtirikwo kwa rũhonge rũrũ nĩ thirikari, ũhagũku wa ũgitĩri wa atwarithia gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mangĩ. Reke tuge mathĩna macio rĩ, ithuĩ tũbana ta atongoria nĩ tũrigagwo tũngĩteithĩka atĩ mwena ũcio ũragweta, tondũ tarĩu ũngĩrora mwaka ũyũ mawatho marĩa marĩ kuo last year rĩ, rĩrĩa tũrathire kũrenew ma certificate twakorwo tũmacenjerie maũndũ marĩa ũrabeo nĩ ngũrani na marĩa mararĩ kuo. Ona tũngĩkorwo twĩkĩte atĩ tũngĩkorwo na indo ciothe cia nduthi, tuge thirikari no nginya ĩrĩ gũthigitha, no nginya ĩrĩ kũgia, tondũ rĩmwe nginya nĩ matũkoraga haha irima-inĩ ũgambirwo nĩ ciũria, no chairman eho rĩ nĩ agera ikwaria nao tũkaiguana. Thirikari ĩno andũ arĩa mathiaga gũthondeka mawatho matikoragwo me stakeholders thĩinĩ wa nduthi, no mate-involvaga andũ a nduthi, mate-involvaga owners ma nduthi kana riders, mathiaga magaikara thĩ makathondekera andũ mawatho makamarehere atĩ andũ mahinge mawatho. Atwarithia a nduthi marauga rũgano rwa nduthi rũraga cama kumana na kũhatĩrĩrio kũrĩa mahatĩrĩirwo nakuo nĩ magoti, thogora wa igũrũ wa indo cia nduthi ona gwata spare parts. Yaani tuna mathĩna maingĩ mũno ta thaa ici rĩ, tũrĩa kĩgũra nĩ thaa ici nĩ raji thaa ici nginya mbeca mũhuko gũtirĩ kĩndũ. Rĩta kuma rũcinĩ, niĩ kuma rũcinĩ rĩrĩa njũkĩire gũkũ 11 na nginya thaa ici ndĩna ciringi 50 mũhuko, ndirĩ na mbeca ingĩ. Rĩu rĩ no tũrĩre nginya kĩgũa, nĩ mathĩna marĩa me kũndũ gũkũ. Kĩgũa rĩ nĩ kĩoranji. Okorwo nĩ ũhoro wa maguta twĩrĩtwo nĩ mekũgũa, twakĩguthura thirikari ĩno ya mahacũra, na tũkĩrwo hacũra rĩ nĩwe mwene thirikari na maũndũ nĩ mekwagĩra. Ona tuka tũragĩciragia Gachagua kĩhagũrwo rĩ maguta mekũgũa rũcinĩ ruo mũthĩ, twakora na ũrĩa maraumaga. Kĩeha nĩ atĩ ona thengia ya mĩbango yao kwarĩrwo nĩ ateti o hĩndĩ thirikari rorete kũmbwo, mĩbango ĩno ĩcokaga gũbaca na thĩmu, na bata wao ũcokaga gũbatarania rĩngĩ rĩrĩa ateti maretha iturua, na nĩho mũrurumo wa nduthi na kayũ ka mũtwarithia kahũthĩkaga kũringia ateti mũrĩmo ũngĩ, no thutha wa kũringa ndaraca ĩkamomorwo na mũtwarithia agathererio nĩ rũĩ. Ndũngĩrĩ handũ haraya mũno, tondũ ngĩingĩra wĩra-inĩ ũyũ rĩ ndĩciagĩte nĩ wĩra wĩna mbia, tondũ ta mũthee wakwa tũrana na nduthi, na ngona nĩ agũĩte nginya mĩgũnda mĩingĩ, akagũra nginya ngari, no ithuĩ mathĩna marĩa tũgeragĩra mathĩna nĩ maingĩ mũno. Ona wĩna ciana nyingĩ nĩ ũremagwo rĩngĩ kũ-maintain imwe ũkamanĩti kũ-maintain iria ingĩ, koguo thirikari nĩ ĩgeragia wayo harĩa hothe ĩngĩhota. Na tondu ingi maticokaga gwikunya moni, mathina maya meyoanagiriria wathani thutha wa wathani
na gũtigatwarithia anduthi matawa-inĩ. Mamenye ũrĩa magũkĩria economy itũ ya bũrũri tondũ ta indo nyingĩ nĩ ihambĩte mũno ũngĩringithania na mĩaka yarĩho ya Kibaki. Rĩu jeshi ĩno ĩrenda ĩheo ũritũ o ta ũrĩa ũheagwo honge ingĩ nĩ thirikari, amu kwaga gwĩka ũguo gũtirĩ hĩndĩ rũhonge rũrũ rũkarũngĩka na gũkanageria kũrũcokanĩria rĩngĩ, gĩkahana o ta gĩko gĩa kũgeria kũrenga mũtĩ wa mũgumo ũkĩhũthĩra kanyũi. Ng'ano cia nduthi kuma Kĩnangobu, kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.